Barabara ino ya kilomita 1.5 ituikanĩire itũra-inĩ rĩa Thĩndĩgua gũthiĩ Windsor na ĩrakwo nĩ rũhonge rwa waki wa barabara cia matũra KURA. Na njĩra ĩno ĩnyitithanĩtie Northern Bypass harĩa Windsor roundabout ĩgoka ĩkanyitana na Kiambu Road. Koguo ĩno nĩ njĩra ĩmwe ĩkorwo ĩgĩteithia hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na kaũndũ kahingana thĩinĩ wa Kiambu Road kuma harĩa Siata Mall kana Ridgeways gũka kinya haha Thĩndĩgua main stage. Andũ no moragĩre njĩra ĩno hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na ngari ciagĩa na jam. Kũringana na MCA wa wodi ya Kiambu Town Francis Koina, gwakwo gwa barabara ĩno kũrĩ mũbango-inĩ wa gwakwo gwa barabara ingĩ iria irĩ thĩinĩ wa taũni ya Kiambu na kũrĩa kũraharĩria kweheria mũhatĩkano wa ngari rĩrĩa kwaramio gwa barabara ya kuma Mũthaiga gũthiĩ Ndumberi gũkwanjĩrĩrio. Nĩ tũgũkorwo twĩna kilomita itangĩnyihĩra 5 na kilomita ici no cikũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa wodi yakwa ya Kiambu. Kiambu Town magũtuĩka makĩgunĩka kũrĩa njĩra ya Burĩria. Gũkũ Kiambu Thĩndĩgua nakuo no tũgũkorwo tũkĩhutia njĩra iria meja mũno, tũtige tũcĩra tũrĩa rĩngĩ tũnini tũranyitithania njĩra ĩno na njĩra ĩno ĩngĩ. Aikari a itũra rĩrĩ rĩa Thĩndĩgua nĩ makeneire gwakwo gwa barabara ici marĩ na mwĩrĩgĩrĩro wa itũra rĩao kũgĩa na ũthiũ mwerũ. Koguo bara ici igĩrĩ cingĩcoka cihingũrwo ya Mũirũthi na ĩno ya Jiji cinyitanĩre harĩa Windsor, ĩno ya Windsor ĩragera bara Thĩndĩgua nĩ yagera na tũngĩ mũhecimiwa aiga ũhoro wa gwĩkĩra kaburo ona tu no twetereire. Rĩu ĩgoka ĩkahingũra nginya Thĩndĩgua, tukona Thĩndĩgua nĩ ĩratuĩka tarĩ yo taũni nene gũkũ. Thengia wa barabara ici iria iranyitithania matũra manene, nayo thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩrĩ na mũbango wa gwĩkĩra kaburo tũbarabara tũnini nĩguo kũgarũra ũthiũ wa matũra manini mũbango-inĩ wao wa waki wa barabara. Nĩ magũkorwo mena macini ciao iria irĩ mathondekagĩra kaburo ici. Koguo kĩrĩa kĩnene tũrĩkoragwo nakĩo nĩ labor work na tũndũ tũrĩa rĩngĩ tũnini tũgĩkorwo tũtigarĩte nĩguo njĩra icio ithondekwo. Koguo nĩ ndĩramenya kumani haha tũrĩ andũ nĩ makwambia kuona ũgarũrũku thĩinĩ wa bara citũ, feeder roads iria itarahũthĩka mũno no kui na njĩra ĩmwe nene kwa njĩra ĩrĩa nene mũno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Thĩndĩgua kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.